Kanda komu. Yes. Ĩĩ. Gwĩ zaĩ kũu. Anga ndĩraiguĩte itũra rĩu rĩa, I think ndaiguĩte news-inĩ some like 1 or 2 weeks ago. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Zaĩ kũu. Ĩĩ. Nĩ arerinventĩte. No arona ona kaba ũrĩa arĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũrĩ wathamĩra kũndũ ũgakora ũgĩcia kũu nĩkuo kwĩna mathunya. Ĩĩ. Na wondondo. Wondondo. Ĩĩ. Na nĩkuo werũ wake wa matheco. Ũgakora kũu. Ona kaba kũrĩa ũratũ. Kaba kũrĩa ũratũire. Yes. Ũgacoka kũndũ kũrĩkũ? Ĩ, rĩmwe mũndũ nĩ amĩkaga bad choices thinking they are good. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu zaĩ ĩtagwo huria rĩ. Huria. Yes. Nĩ arĩ bandi yake. Oh, Huria Band. Ĩĩ. Ehe. Ti bandi yumaga kũu kanda komũ. O nĩ bandi ya matũra. Ĩĩ, nĩo icio. Ĩĩ. Na nĩ yoĩkaine kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Yes. Ehe. Ĩtagwo gũikĩria success. Gũikĩria Success Band. Ĩĩ. Ehe. Tondũ auga atĩ bandi yake ĩgũikĩrio ta huko o kaho. O kahora kahora ĩrĩa ya gũthũndia. Ĩĩ. Rĩu thutha wa gwĩka consultation rĩ, nĩ aronete career yake stagnatĩte tondũ mwena wa ndaci kũu kanda komũ rĩ wĩ very saturated. Kwĩna aini me igũrũ wake kĩkĩ kĩrĩtwa kĩndaci na kĩrĩtwa. Rĩu arakĩrũga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ na araina gospel. Ah, arauga aine cia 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 kĩgoco. Yes. Na nĩ wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Na araruta rũmwe rũretwo njĩra cia huko. Oh, njĩra cia huko looks very secular. Well, you see, he's from a secular stable. He's newly converted. Ĩĩ. Augire rĩu rwĩmbo rwake rwaina rwauga atĩrĩrĩ, caitani ndũkũndwara njĩra cia huko. Oh. Ĩĩ. Nĩ nguma ndĩyonere kũrĩa ndĩra ndĩrathiĩ. Ĩĩ. Ehe. Njĩra cia huko na ruo rĩ nĩ ũregete kũrĩa. They has refused to move. Yes. Ĩĩ. Caitani njĩra cia huko ĩ, ndĩraumire niĩ njĩra cia huko niĩ ndĩraumire. Rungu rwa tĩri nduma-inĩ. Nĩ arĩ kamũgambo gaceke ta karĩa ka mũthĩni wa Ngai. Ĩĩ. Njĩra cia huko ngurunga cia mũcukani. Ĩĩ. Rĩu rĩ nĩ arawacokeire ningĩ secular. Njĩra cia huko ciatura. Nĩ onire kwĩrĩra andũ Sayuni rĩ. Gũtiroka ũndũ. Ona kaba ĩrĩ ĩno tondũ aina ciake cia gospel rĩ Ĩĩ. na aruta ũira rĩ nĩ araigua undertones cia andũ makĩmwĩtia rwĩmbo rwake rũrĩa rwarĩ rwa mbere rũrĩa rwahaniĩ ta rũngĩhiti rwĩtagwo tarimbo. Rwĩmbo rũrĩa rwatũmire amenyeke rwĩtagwo tarimbo. Yes. Ehe. Ĩyo ngĩarĩngithia tarimbo. Rĩngithia tarimbo we. Huria. Ũikĩrie success. Tarimbo, tarimbo, tarimbo. Ona ma MC makĩmũ introduce. Ĩĩ. Ũyũ nĩwe mũiguaga gũkũ inaga tarimbo. Nenjagĩra andũ marima ma kũiriga na tarimbo. So tarimbo is known. He is known. Ĩĩ. He was inspired by his former trade. Ĩĩ. Tondũ enjagĩra andũ marima make Ma kũiriga. Na tarimbo. Ĩĩ. Ona akĩrwo inainaga na tarimbo. Ehe. Na rwĩmbo rũu rwamũhete idea ya kũiga nginya nduka yake Ya tarimbo. Na tarimbo ciake nĩ ciendetwo. Kwĩ nĩ ciagũragwo mũno tondũ mwena ũmwe rĩ nĩ wakũraga mĩcumarĩ. Tarimbo yake nĩ multi-purpose. Yes. Mwena ũmwe nĩ nyondo ya mahiga ya gũkũra kĩ ya mĩcumarĩ ti ya mahiga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Rĩu nĩ aracokeire tarimbo na nĩ ararakara mũno. Aracemania na andũ tondũ nĩ araina irabu. Akorio atĩrĩrĩ, Huria. Ĩĩ. Ũracokire kwa mũcukani watiga watũcambia. Ano tũgĩthiĩ ngoma. Nĩ hena mix akoragwo nayo nĩwe wĩĩkagĩrĩra rwĩmbo. Oh, ehe. Ĩĩ. Ehe. Kĩrĩa ona gĩtingĩigana squad. Ndangĩhota gũthiĩ na andũ ta arĩa Eliud Mburu athiaga nao. Akũmuohera macini. Kũmũbangĩra indo akebangĩra. Yes. Athiĩ akaine. Iterimbe. Rimbo. We ũraitoka no nginya ũbatare tarimbo. Ya kũiriga marima no tarimbo. Atongoria arĩa matoĩ wĩra maneo mũndũ tarimbo. Tarimbo. Kana komu. He is back to his secular beginning. Yes. Arauga aheo kĩmero kĩmwe matwarane ũũ na tonia. Tarimbo yarahũke. Yes. Auga nĩ kuoya tarimbo tarĩ amenyitithia mũndũ mwega. Yes. Na auga harĩa magacemania na gathuki. Nĩonaga hau nĩho njata yake. Ĩrĩa nganyitithia tarimbo ĩno yakwa gathuki ũguo. Arabatara kuga cuka. Tarimbo yarahũke. Tarimbo yarauke. Nĩaronire cia Sayuni. Aronire njĩra cia huko rĩ. Na ngurunga ya macuka. Ĩtigarega biũ. Raigua nyĩmbo ciake itirehera mũgũnda. Well, maybe he knows his audience. Well, he does not have a very good growth trajectory or strategy. No rĩu tarimbo nĩarakĩona tũwĩra twa kũina onakorwo nĩ irabu-inĩ. Araugire acirika rĩ nĩ maromia mũno. Acirika nĩ maramwendithĩria irathimo. Maramwĩra o arathimwo. Na irathimo nacio ndũĩ rĩu nĩ hope. Matiũĩ ena ciana ararera. Yes. He's back to his signature tarimbo. All the best. Gũikĩria success. Uma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa? Andakomu. Ithobokoni. Nĩ thaa 10:51.